Ndũmĩrĩri ya President Kenyatta ya kwendekithia kũgwa kwa igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 50 yarĩ thaka matũ-inĩ ma Akenya aingĩ, no rĩu angĩ nĩ agayũkanu igũrũ rĩa ndeto ĩno. Kĩrĩa kĩrehete ũrugarĩ nĩ gũkorwo thutha wa igoti rĩa maguta kũgwa, President endekithĩtie ithenya rĩrĩ kũihũrio na njĩra ya kũrenga mbeca honge-inĩ itiganĩte. Honge ici nĩ counties iria ikũrengerwo bilioni 9, kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrengerwo bilioni 8 na milioni 700, na mbunge ĩrengerwo mũigana wa ciringi bilioni 5. Ambunge aingĩ a ODM maugĩte nĩ mekũregana na ndeto ĩno na gũteanĩria mendekithia ma President. On Tuesday, as Babu Owino and with my fellow MPs, I believe that we will return the bill back to the president while it is, because we want him to cut it to zero. And I think the executive should consider reducing the big four to big two so that it can be achievable, and with the budget that we have, we live within the means that we have. Ona mwena wa Jubilee nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ndeto ĩno, na nĩkĩo President Kenyatta etĩte ambunge othe a Jubilee thingira-inĩ wa iregi kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mbere ya marĩrĩirie igoti rĩrĩ kũgeria kũmera mahĩtũkie mendekithia make ma gwetha igoti makĩria maguta matekuongererwo. Tunakupigia saluti kusema asanti, na siku ya Tuesday tutakapoingia bunge tutasupport hiyo amendment tumeleta 100%. Itakuwa mbaya kama tunasakataa kulipa ile 80% alafu mabarabara pesa ikose ndio tena isimame. Harĩ ambunge 349 arĩa marĩ mbunge, angĩkorwo matirĩra rĩendekithia rĩa President, no nginya ambunge 233 maregane na mũrũgamo wake.